Omoka Mansai Mo Nakata. Kana ule thuti ikoragwo na mahua. Nie. Ihua ria no ta mare orona. Ona thuti ndiri. Thuti ukaiga thuti ndituragia. Rona thuti ina ihua riria. Ihua riu ndugeciria ati rirokagirwo nduka rucini. Aza ti life. No ne kuri andu magikite ndaigua mekeraga life. Ria njonjo ria live. Jigua riu ria kwa live. Ria rokagio rucini. Rucini. Ria ria ichongwa ri. Ria ri doubt. Ona mara ndia live. Ya bote o mothe matingithie na ma plastic. Mohairo hau kiroko. Matingithie na ria plastic yo mothe. Na ari ruta gucoka ari tware ku. Togwite. Haikwerie na ri patine ya indo iria turutone tumanengerete twita buru. Ni na karia kamoti ati tutoro ati ungiware ka 50. Asa. No gikire thuti ya ngiri kana rimwe coke o hei hware ya ciringi 50. Atiri ritare Kenya mbe guteithie kwire. Nona thuti cia andu aria itigoragwo guku online. Asa andu aingi namba nene wona ari gitwikirite thuti tuko tucigurite guku online kana iciri wanyita aya ni mari nduka iria ima supplyaga na ni ucoka ukaigua ringi ona thuti yo yaima itari direct na ingi ikoragwo itumitwo na guoko handmade waigua atiki handmade ni kuga atiriri nginya kurenga kwa ngora kwa kwenyewe ni moko igatumwo mundu cia kamituma na moko nyamu egatuika ni yekirwo kindu gitagwo aeroplane na egoka tonda na kigwa andu magikiraga o bururi undanagwa andu mekiraga thuti cia 300 thuti imwe imwe ya 300 matatu na ndachokire kumenya ati thuti yo ni kiratu na muvuto na kanyamu gaka thiini na igoti na musivi ohoro cio gathirira hau ndiri kiratu ndiri kiratu kwi iratu ciongererwo thuti-inĩ icio ri njigua ati thuti yo ni oka matano riu to ni ongererwo kiratu ni kia meri ya gutwarana riu na thuti ya gutwarana na thuti tondu andu aya itu ri aya makoragwo thirikari-inĩ indo ni mari menacio thuti tari gwikira thuti ona tainya kana ithano cia 300 na ni macimenyaga ndugacia maticimenyaga ni macimenyaga taru mundu ta ichongwa gwikira thuti ya 300 is very easy yes mundu taru kinyete hau no koneragia muno ni mundu ta Kururia Kururia wago biashara street hakiria akaya agiri 20 ndakwa agiri 20 kwa 50 era kindu ya 50 ya 50 ndio kuona mundu ta wetagwo atia mwanake uria ngo wari wana guku kire utacanuraga njuiri metho etagwo Karacika kanetagwo wana guku Western Saracia urathimithĩtie ciana ciake Saracia PK Saracia ore ucio riu ucio niwe wari wa ruthuri ici cia gwitia online ucio no ruthuri atia mundu wa nduthi era mtu wa nduthi adilete hapa parliament ni kureho no ri kuri andu thuti ri orona ona mundu gwitwo ta John Mbadi thuti ri ekirite I'm telling you ngithi urangiririe ri ni ukuigua na nginya uigue marito ni design na itali ona iria ikoragwo cina mirio muno jigua atari Italian suits jigua atari cio cina mirio muno na ni kuri nduka ona guku Nairobi jigua ciendagia thuti icio hingite mirango ona no wicirie ni nagini ona gini no woikaine Kenya no kana bururi witu wari na nduka endagia hingite murango no igua guko na kwi nduka cia thuti ciendagia icekete atia ihingite tondu ni moi nguo yo ti ya kugurwo ni every Tom Dick and Harry ni Harry na ti mundu wa kuhituka ati nguhitukaga handa ciria nyingire asa nduraiguire tukirwa haha nikio ati ni rigita kuingira guku ahetwo kawira agatonya nduka-inĩ imwe acirĩtie kũgũra thuti na agĩthiĩ na akĩoya igĩte yarĩ ya ngiri cigana no ndathomete noti ĩmwe yarĩ ya ngiri na itia no cirĩtie nĩ ya ngiri 9 athiĩ akinya harĩa akĩũria kũrĩha nake akiuga kũrĩha cash kĩruta ngiri 9 akĩigĩre hau mũhĩndĩ akiuga ĩcokio akiuga display so get this blade nathomete athomete
uri nguo andu mekira ona okaigua yes ona yo mikirite tondu andu aria maciui ri ni ta iratu iratu ni kuri iratu na ni levels ungiuria andu mendagia iratu town ri ni makwira by the way ti levels ire grades iratu ni ire grades we wonaga kiratu kerwo ni gia 35 ugacoka ukona kingi ta kio guku guo internet ini ukoigua kiratu kiu ni kia 60 ukaiga na kirita giakwa tita giaku grade yaku ne copy grade yaku ikuraihu muno na kiratu kiu the same when it comes now to these suits thuti ici no na taru nie wikirite thuti ona kana ta iria ringi nyonaga wakavekirite hindi ya kiria no yo maita maingi nyonaga ni ria ya kiria ni ACMU akavanga na thuti ingi Nagiti mundu wa thuti we ni uri wa mwana rengi aca nagiti to ya ACMU nagiti mundu wa thuti ithero gwara andu aria moi uhoro wa thuti macionagira kuraihu and he will tell you that's a very expensive suit. That's a very expensive suit no na ndio gwikira o ingi hana kareo tewe kirite na sega wakajima kwa no muthini wa thera tondu rigo maticiu batagiciui muthuri umuthi ri uhana karithi ga thatu ndio ri othere na mundu cia kwire ndo uragurire githurai akuria na ringi angi matimenyaga ndio kuigua kuria tiriri ndio kuigua kwira ino no nginya ukora gurire Lavington tondu maica-ini make onake weri thuti ekirite hindi iriku ni ndio once upon a time niguo ekirite thuti koguo nyamu icio na waciona ta iri ya KJ iri uramwona nayo ungimituiria wega ni haha kiria haha junction ya Moi Avenue koguo ina kindu thate kana 50 rigoti na thuruari hatiri kindu kingi muhindi akoya mbeca icio agekira muhuko akwira mucemanie thoko ingi maundu itu makiri na tunyamu tondu ngituika ati we niwe tu controlaga mbeca ciothe cia bururi ni urandika maundu macio mothe no thiu mathome ucoke utuike ati watonya bunge ati watonya na thuti ingetuika ati ni kwa fondo ni mundu wothe ni mundu wi kou kio mundu wothe ni mundu wi kou naguo kona you rasta doubt you're studying out onokorwo mundu akumenya wega ni ambia cigana ri tawetagura ndangimenya wetagura ndangimenya cia ndoi beizia ucio ndathiranagira na ru thutie ndio oka ni gwikira ndio gwikira no ri we ni ukoraga they are very specific in fact even on such an occasion ona ndio kwenda guthera na karatu wikire kega ruwa rukorwo ni rwa ngothi itari ya nyamu ro uguo yonekaga guku Kenya ro uguo tondu tari we ni wacemania na ruwa rwa kiria rwa king'ang'i na nwe ni ruthondekaga iratu haya ruwa rwa chatu chatu ni umiwi nyoka nwe ni ruthondekaga iratu waithondekerwo wega karatu kega kiratu kiumite o kuria ruraya ndio kuona riu githoma budget ya ri tondu urathoma budget ya 4.8 trillion ta iyo yenyewe ani kuririkana hindi mundu gwitwo Murkomen nukuririkana hindi aria ekagirwo kiria indo iria kirite na gwituika indo icio kirite ciina 300 nginya thaa ituranirwo no guo go stand out haria ugithoma budget ya 4.8 trillion ri at least ukorwo wihumbite mita imwe kuma iguru nginya ki ginyathi nikina tondu menye mbica teteo iria mahuragwo manyitete ithanduku riu uguo ri ni mbica thiaga ikaigwo thiini wa kaithi cia Kenya ri ndungikienda ningi ati thuti ino ndekirite wi mukuru muno ukaugaga ndamioete iciri ati thuti ino ndatumanire online muthenya ucio kwanja muthenya oro ucio yaumite no kaugaga nginya kanyamu kau kaima haha kamedo kau kaima haha ukaugaga kamedo kau kau murona hau ko Kenya we kari ka 500 magakuria na kari gatu guka ukamera ona nie ndia menyire ne gatu no kwiro nderuo ni kega ga gwikira ni kega twikire hau I'm telling you tenera gene ya